kunyegenyura mutambo twarithi ni mitambo-ini yothe ya ukinyanĩria kuria Facebook tu live kugerera 21182 na kuria mwena wa X ona kuo no gitunyithukia @Kameme TV Kenya kwa hinda riri na ngeri mundu gwituma ina kihumo mwaro ikirekeneria kayo karuri ndukaye kunyegenyura mutambo. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria noni ni tondu wa uguo akorwo githutere hamwe na ucio na uguo wakeigwa no taguo tugukorwo tugicira na atongoria aria makinyite thiini wa studio already na nigetha tumureke na tugarirane na maria marathie na mbere na gukihutia bururi muthenya umothe ari Monday tuane mwambiririo wa kiumia na niguo kiumia tukoragwo tukiarira maria magukorwo turatanya mahanike na twina muthuriti Alex Mwathi thiini wa studio citu ni engineer tugukorwo tugitirania nake tukimenye mere matatu megemainie na uria maundu maikarite bururi hana atia na kwina maundu maingi ndiuka nguga ni mega no mangi ni kiriga twira Kimani wa Mwangi akuma kuria city ya Naikuru kuria mwena wa Molo tugukorwo tugigicira mere matatu na Molo ni gugiciarwo guku ni kwagiethagira indo ni tondu citagitwara kuria mwena wa Molo. Karibuni sana muthuriti Alex nambe ngunengereria mwaro tukimenya weekend irahana atia. Weekend irari njega muthani ni mwega nyambe njambiririe na hau mucokeria ngatho no gutika ni gutuika Kameme makijita guku horita njukengeriria andu a ruriri rwitu na njokiri muthani ngatho ni undu woguo ana ukihe ciugo cia gukiaragia to no he mundu gikara hahi hakiri cieke ati imix maina oiro mix weekend ya kwerari njega na nindathire kuria ngwiraga ndona wikinya December ni ngugwita riu kaburi kario tuironera negenaga ri hau ne wikinya December ni tugu maingi ukatu no da kwira tourist maingihite ni andi ndona o I have never seen this gariria ucamanya na cio vareo I have never seen do you know for the first time mambo ciokaga ngari icio hindi ya cia Renaissance vareo yari ya tiri that would be almost 15-20 years ago. It's really a blessing. Tugite overflow nginya na hoteria shija ya park riu ni irona ageni we bless the Lord for that. Igua ono githi ugo kaigua gikena to no ame bururi no wokira kamenya indo ni citona indo ni cioneka na ngeithi muri wa Kameme rucinde rwega ngai mwitu agituteithie tugithie na mbere ni ario. Thank you Kim. Yes sir kwaratia kuba kwirigana uti na uri munene wakwa wala die ngoda kujita ciugo cia muthuriti Mwathi mbaru ndakorete Saturday ndari na kuwa mbose the other Saturday yes for the first time we queued negeragia gutwara ihe na kuu cia hinga thukuru igagithio nacio igakihurukia meciria riu ni twathiete we had the trip gariria atari aria me Kenya ri reke twaragie ma undu uri kuo tuge President William Ruto may not be doing very well in some fronts na kuri maundu matarathi uria tungienda but mugala muwe na hakiumpe bururi uyu ni auhete a fresh breath of life tondu gutiri hindi atari mangiura ta nguya moke from nowhere. It is a testimony economy ne yajetia ko revival which is true tondu ngero wa ciringi ne stabilize bei cia irio ni cikurukite the wega inflation ni aikurukire the wega no na maundu maya mangi maroneka ta mathiete me marituri ona mono meguthie makinya handu na kwagire. I'm a great believer wa the new model ya gineno ya githomo ino rehete wari mwari ni maoni makwa tene reciria rithaka muno rigubatara guikaririo thi smooth no rough edges na rikio kuria andu rigerio ritekumithia andu muno. It's a beautiful thing otherwise ona ndikire na uruku maitigana
Ngai no amenyereire gwĩraga ndũragio nĩ tha cia Ngai tondũ ti kĩo gĩakwa kana hinya wakwa nĩ tha cia Ngai nĩcio itũkinyithĩtie gũkũ. Thank you. Na no tha icio ciatũma tuone wiki ĩngĩ ya kĩrathimo tondũ tũkĩrĩgaina wiki ngũrũ rĩu ningĩ nĩ wiki njerũ na matukũ marathiĩ gũthiĩ maya rĩu twerekeire rĩu mweri wa kenda mũgaa wa kenda rĩu Ndithemba nĩ anjia kũũra hoti Kaĩ ũrathreaten kĩranĩro gĩtirĩ kũraihu. Mũthurĩti Alex Mwathi ũmũthĩ nĩguo ciana iratanywo gũkorwo igĩcoka thukuru na hau kabere ndio mararigagwo nĩ nakũ nĩ tondũ nĩ tũraiguĩte biũ kwĩna mũgomo wa arutani na matigũkorwo magĩthiĩ matigũkorwo na makera ciana cikare mĩciĩ. Mũthenya wa ira nĩ tũraiguire kwĩna development njerũ nĩ tondũ turonire NAT nĩ ĩraugire nĩ manina mũgomo no KUPPET ĩratindĩkĩrĩria na ĩratĩtĩrĩria mũgomo wao no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuuga atĩa arĩ Jumatatũ ciana iratanywo gũcoka thukuru? Wa mbere nĩ njuge nĩ njugagĩte ndikire na nephews na nieces mario cukuru na nĩ njugĩte cukuru nyingĩ nĩ iracenjetie kuma ũmũthĩ igatwara rũciũ tondũ maretereire maigua ũrĩa gũkwĩrwo ũmũthĩ. Koguo icio cukuru nyingĩ hihi irahingũrwo kuma rũciũ but official day yuma ũmũthĩ. Na meciria makwa nĩ atĩ nĩ ndaigua thithi mũno nĩ kuona kana nĩ KUPPET kana nĩ NAT magũthondeka mũgomo wanjie hĩndĩ ĩrĩa ciana irathiĩ kĩgerio. Ngaigua thithi mũno tondũ mararĩ na mĩeri mĩingĩ mũno mwaka-inĩ ũcio wa kũgoma na angĩkorwo enyewe nĩ arimũ rĩ na ingĩ ti arimũ nĩ itonga rĩ tondũ kana nĩ mũndũ atuĩka official organization cio mĩcara nayo nĩ nene hanini kũrĩ tũbeca andũ ta socioni hĩndĩ yarĩ kuo mũndũ ũgwĩtwo etagwo Tuori marehwo mirioni ta 5 mweri na njoherera nyingĩ mũno. Kuo nĩ itonga ici ona ciana cia itithia cukuru public kumatina pain ĩyo ngaigua ruo mũno na they might no kohi mena grounds nene mũno cia kũgoma no kore mena cio no rita rĩrĩ tondũ mwama third term na ũguo mwĩkaga rĩ no mũratesa mwana ũrĩa ũrathomete mĩaka mwana ũrĩa ũrenda kwanja gwĩtarisha rĩu gũthiĩ gwĩka kĩgerio next month no a disrupt maica make mothe nĩ ũndũ wa nda yaku. I think it's very wrong. Na ngoria arimũ arĩa marathomithia ciana icio cia form 4 tondũ arimũ nĩ manjire kwĩrutĩra mũno in many schools ndikana ũyũ guo makahana nĩ marerutĩra nĩgetha ciana ihĩtũke. Njũria arimũ acio please mathiĩ na mbere gũsupport ciana icio nĩgetha ciana icio 100,000 rĩu nĩ manana mũndũ gwĩtwo Kĩmani I think it's about 900 nĩ tukio mirioni ĩmwe ciana mirioni ĩmwe maica mao matikũdeterminwo nĩ mũcara wa mũndũ madeterminwo nĩ andũ arĩa makoretwo mamanyitĩrĩire mathiĩ na mbere nao. Na ngwĩra maita maingĩ nĩ sponsor ciana na rĩu ndĩna ciana I think I have 2-3 candidates na ndĩrenda maperform wega kwanza kamwe nĩ kega mũno kena gũkũ Loitoktok is doing extremely well. Ingĩhoya Mwathani kwĩ arimũ magũmateithia nĩgetha moneke kĩoneki kĩao. Kĩmani tũrĩ hau he Mũthurĩti Alex Mwathi ona kiugaga atĩ future ya ciana rĩu gũkorwo kĩdeterminwo nĩ mĩcara ya andũ nĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna wĩtĩkio maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere atĩ na thirikari ĩiguaga hĩndĩ ĩrĩa andũ maiga mĩro yao. Tũrarĩ na arigitani tũratindĩkana finally nĩ marathikĩrĩirio. Okay, gũgatuĩka thirikari nayo karwĩmbo karĩa yũĩ wega mũno nĩ ka mĩgomo na ũguo mũrutani rĩ agũgĩka atĩ ucio na mwaniki wa mĩatũ ndakĩonekaga rĩrĩa gũtarĩ riũa mwaniki wa Njoa ona arimũ matingĩgoma rĩrĩa matekũiguo tondũ mũgomo intention yaguo nĩ gũthinĩkĩrĩria thirikari ĩhingie ciĩranĩro ciarĩho. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo CBS na nĩ gũkĩrĩ ũrĩa makĩiguithanagĩria na makerana ihinda rĩrĩa kinya nĩ tũkongerera mũcara wanyu kuma haha tũtware
ngina handu haigana ona na ihinda rĩa kinya thirikari ĩgetua ndĩraririkana nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro mũgomo ũcio ũngĩ wathirire rĩ atĩ tũkamuongerera mbeca cia kinya ha mũrimũ ndangĩgoma thukuru ya hingwo ũguo tondũ egũgĩthikĩrĩrio no ciana ikĩrĩ mũciĩ mũtigome ona mũtigo nĩ mũkũgoma ona mweri mũgima no rĩrĩa ciana iraingĩra rĩ thirikari nĩ ĩramenya nĩ gũkũgĩa pressure kuma kũrĩ aciari kana arimũ nĩ moĩ nĩ gũkũgĩa pressure kuma kũrĩ aciari nĩ gũkũgĩa pressure kuma kũrĩ ciana koguo nĩkĩo wonaga arimũ magĩcete mũgomo wao haha tũrĩ na nĩ kĩhoto tondũ onake mwarimũ ndangĩgĩbundithia tũhũ onake arĩ ona mabataro make na no nginya arĩhwo no na thirikari nĩ ũguo gĩtĩo nĩ gwĩka ũrĩa na atĩ ĩrekire na minister mĩgomo mĩingĩ ĩnenehagio nĩ ũndũ wa kwaga goodwill kwagĩa goodwill ta rĩu ta ministry ya gĩthomo ĩracagũrire conciliator na ĩrauga mabataro maya manyu nĩ tũmoĩ na mwĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa mũreka reke tũcagũre mũndũ mũikare thĩ mwĩ unions nake na ministry kana na TSC nĩguo mũiguithanĩrie ũrĩa maũndũ maya mekũhingio ũguo tũgĩte tũgeka atĩa tũkahingia nayo NAT nĩ ũndũ wa kuona ikinya rĩrĩa thirikari yo ĩrauga na ithuĩ tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na mũgomo mũtũcagũrĩire mũndũ ũgũikara thĩ twarie ũrĩa maũndũ maya megwĩkwo atĩa kĩhoto nĩ kĩu atĩ gwatua kwario inyuĩ mũtikomie ngoro tugaga when you come on a table of negotiation you come with open hands and clean heart right ndugoke negotiation ũkũnjĩte ngudi koguo no tũcokerie NAT ngatho na thirikari na twĩre ministers arĩa angĩ merute na minister wa gĩthomo atĩ to nginya kũgĩe mũgomo prolonged mwanjie gũthimana hinya no wĩna hinya kũrĩ ũrĩa ũngĩ mũgomo ũthiage mĩeri andũ momerage all that is needed nĩ goodwill atĩ nĩ tũĩ mathĩna maya meho nĩ tũĩ maũndũ maya nĩ tũgĩte nĩ tũgeka rekei tandũ onogo tũtirĩ na ũhoti wa kũmeka mothe reke tũikare thĩ twarie ũrĩa tũgwĩka atĩa andũ othe nao mageka atĩa ona KUPPET tũkũmĩta ĩiguithanĩrie na TSC ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria conciliator ũyũ na mone ũrĩa megwĩka atĩa nayo TSC tũmĩre ndĩgakorwo nĩ time ĩrambaĩ ĩkorwo yũkĩte negotiations na clean heart and open hands nĩguo ciana itigeke atĩa ciana itikomere na waciari matigakĩre school fees tũhũ kũndũ ciana itarĩ korwo igĩthoma mũthiriti Alex mwathitire tihĩndĩ arutani manĩrĩra nĩ mekũgoma mararutĩte notice mbere some weeks before nĩ kũprepare thirikari mwa gwĩka ona no tũige mĩrĩ ĩno thĩ na ona concern ĩgĩkoretwo nene mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo kwa arutani a JSS na ndũkĩũĩ kana finance bill agĩtũmire ndeto ĩno ĩkĩhanĩte gũtindĩma kidogo koguo ndeto ĩno nĩ yaheanĩtwo ka period ka andũ a gũkorwo makĩaranĩria nigetha twae gukinya haturi muthenya umuthe tondu the way things are now nĩ kuga atĩ andũ a primary nĩ mũno magũthiĩ thukuru ona secondary tigũkorwo ikĩhingũra kũgĩa gũcenjia na ũmũthĩ negotiation ya aruti a wĩra na andĩkani a wĩra ti hĩndĩ yanjia na nĩ ĩkoragwo na process mũgamba mũgaikara round the table maita maigana ũna kana mĩeri igana ũna mũkaranĩria mukaheana yanyu na ithuĩ kaheana yanyu meaning ũguo Kimani aroiga you're supposed gũka na moko mekete atĩa mahingũku nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa nake ũrĩa areka atĩa aroiga na tondũ nĩ tũparticipate na negotiation nyingĩ nĩ ũndũ tũĩ nĩ ũgũka mũndũ agoka akoiga atĩrĩrĩ tũrĩa mĩcara yongerwo na 100% na yoka ofa 0 mũgatindĩkana ngoja reke ndĩkie he ũndũ ndĩroiga na ndĩekirwo the law requires mwaranĩrie why nĩ negotiation there's no two ways to it rĩu rĩ tondũ ũrĩ nake na gĩtũmi gĩa gũkorwo ndekire atĩa nda fulfill ũrĩa ekire atĩa oigĩte nĩ akũ fulfill we have done that na businesses we've done that ti ũndũ mwerũ hagakinya handũ rĩu mũkaigua nĩ mwakinya handũ rĩ mũtiraiguanĩra mini thirikari ndĩiginoete tondũ nĩ ĩra-appoint reconciliator tondũ is a requirement in law nĩgetha rĩu conciliator angĩremwo rĩu no wĩke ũrĩa wĩka atĩa ũkwenda gwĩka no mũtarĩ mũrarĩkana conciliator nĩ ũreka atĩa unakiuka sheria na rĩu nĩkĩo ndoiga atĩ ũndũ-inĩ ũyũ rĩ tũtiraria ũhoro wa
kuhinga kambuni turari uhoro wa ciana meaning ona aria Kuppet na Knut ni mayuko more sensitive gukira mundu urathii ku negotiate uhoro wa EPZD ta nyamu iria tweka cia EPZD kana Rivertex kana kuria kungi uiguite migomo yari minene ici ni ciana kuno agirwo ko thirikari ya the fact ni mara conciliator tondu conciliator ni kuga atiriri ucio ni akumurehe hamwe we uroigate na uroigate a recommend ru no hita no regani na ki no ria conciliator ekatia a recommend ru gike atia ukiuge kiite na ndumo but ni important gwiko na jaragia muno rimwe ndi uhucio horo wa gukana open hands ni to ni ndirikana muno nyamu yetagwo first of all gwete Bombe yari ona yetagwo Manchester ya India tunamenya utumi wa nguo wajirie Manchester UK na Bombe kioerera kwari factory ciarikite hakuya andu milioni 1 cia nguo ogo gathuri gaka ri tutire githomo no megithomo ndungi kihinga andu aria ma invested they closed gutire riu ona emwe ona Manchester shooting yari mbere ya imite Bombe haitu haetagwo Athi River EPZ I was there that is CEO one of the companies the 2002 ginya 2006 na kwa na planning nyingi muno EPZ na ile kwa na ruti awira gwishia ngiri 45 the same idea ya guka uhingite gudi na rimwe ikorwo ni misunderstanding to taru hindi ocio moka muno ni gutuika atiriri urathondeka muvuto jeans ukawikira label ya $45 okay no yo ni seri ya guthie gwikwa atia tondu Americans magura kindu ri githia gaigirirwo on the shelf matihutagia ni cotton on the shelf kuguo na label ciikiragirwo kuria indo irathondekerwo mono go makoiga aiko marendia $45 no makama ko marendia $3 murendia $3 uguo at that time uramenderia $10 so riu ugitara na $10 na $30 ri kwenye mwathondeka mbeca nyingi muno na mothe muthio na mbeca iri handu aitu tukamera hapana mu Kenya ri ararihwo $1 ciganona turaruta nguo 0.001% ya gurira America 99% iri ma China oniguo mushara wa China ito ni open oniguo mushara wa China na mushara wa China ni a quarter ya rari hagugo Kenya githiuka compete America can you na fabric ire rathondeka ri uraruta ko na kuria because ni undu wa guka mundu guka mahingurite moko ri I do remember muthenya mutwari na meeting kuma thaa imwe ya rucini ginya thaa imwe ya rucini muthenya uyu ungi twari ministry tuthia komire ni back and forth na matimakaga o toni gugu kwira itonga ni moima magathi makayo mathi ku console magacoka thutha wa 2 hours kujia mathi magakoma the point I'm making is this hevata uguronire taru natieka consider ni a point o riu tono warega urenda atia urenda conciliator eke atia ndakarute wira wake ni kurega urarega conciliator na hu niho thino wa kwori na please maririkane Kuppet ni ciana citu ni ciana ciao nima you have a right gwitia kirioretia but don't use ciana citu niguo ta haro ituikaga kiria ciana ituikaga kiria cietagwo atia ile chikagwo haria mbere getha andu ituike defense the first defense ya haro riu niguo Kuppet mareka gwikira ciana citu ikorwo ci haria mbere and Kimani have said rightly rimwe ni mundu ekaga kiundu kiria gikaga atia giteithagia miario yake but in this case please tiga gutumira ciana citu as a target Kim niki gukoretwo kioneka ta sector iria very critical taita koretwo kiona uritu munene muno tondu twari kwa health thaici na nituraritirie mirango kahinda karaihu then ne githomo na kio ni twambiriria ndeto ino ya githomo na isi ni tugiga ni ndo igiririe cia gukuru kiona uritu munene muno makiria wa mbere tugiatiriri gutiri hindi thirikari na aruti a wira whatever sector magakorwo ati ni maiganiire ni marihitwo mishara yothe na makaigua gutiri nyongerera marenda na thirikari nawe na mbia cia kumahe kiria giothe menda
tutire turakura economy itu ikinye hau tando tutire turatwika first world economies ni twikinya kuu God willing ona mabũrũri marĩa mekuo mena history teno twinayo ya thabarĩ ya mĩaka ya gũthiĩ na nditumũrano gatagatĩ ga thirikari na aruti wa wĩra. Wa mbere nĩ atĩ our resources bado no scarce itirĩ iraigana. Kĩrĩa tũretha nĩguo to feed budget itũ gĩtirĩ kĩrahota, revenue itũ ndĩrĩrahota gũkinyanĩra our expenditure, na nĩkĩo gũkora no tũrakomba no tũrekora tũtarĩ. Tarĩu nĩ ũkũgwetete issue ya JSS. Nĩ ndĩonete chairman wa budget akiuga nĩ mekĩrĩte bilioni 18 cia kwandĩka arutani aya thĩinĩ wa budget. Nake CS wa finance nake akauga nĩ ũndũ wa finance bill gũkorwo ndĩahetũkire matirĩ na mbia cia gwĩka atĩa. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgakora tũtarĩ na kũgucania gatagatĩ ka aruti a wĩra na thirikari. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata nĩ thirikari kwamba gwĩtĩkĩra nĩ tũugĩte nĩ tũkamũhe nyongerera ĩno ihinda rĩrĩ rĩeka atĩa. Tandũ andĩkwo kana aruti wĩra a thirikari mena kĩhoto gĩa kuga mongererwo mbeca ihinda rĩrĩa merĩirwo rĩeka atĩa. Na aruti wĩra a thirikari no nginya ningĩ makorwo pragmatic enough kũmenya atĩ ũrĩa gũikaire mbeca no ciege, ona tũngĩaga kũheo kĩrĩa twerĩirwo tũngĩheo kĩngĩ kĩnini nĩ kĩega gĩa gweterera twetereire kĩrĩkũ. Tandũ rĩu ningĩ ndũgamano nene gatagatĩ ka aruti wĩra na thirikari, andũ arĩa momĩraga mũno nĩ ithuĩ citizens ya bũrũri. Tandũ rĩrĩa arimũ mekũgĩa na ndũgamano na thirikari, ciana citũ nĩcio ikũmĩra. Rĩrĩa mandagĩtarĩ mekũgĩa ndũgamano na thirikari cia counties kana national government, andũ arĩa othe marĩ arwaru thibitarĩ nĩo mekũmĩra. Na tandũ andũ aya othe nĩ moyaga oath of office, mwarimũ akauga nĩ ekũruta wĩra wake na kĩo, ndagĩtarĩ nake akauga ndagatiganĩria arwaru, nĩ magĩrĩirwo makamenya ona mbeca nĩ important, tũtikũrega, very important mũtũrĩre-inĩ wao, but again ona maica maitũ nĩ equally important. In fact nĩ harĩ hĩndĩ ndasuggestĩte thirikari nĩ kwendwo ĩcirie kana nĩ kwagĩrĩire mandagĩtarĩ matuĩke classified hamwe na jeshi ya bũrũri. Jeshi ya bũrũri ona ĩngĩaga mũcara ndĩngĩgoma nĩ ũndũ wa wĩra wayo nĩ wa gũtigĩrĩra kwĩna thayũ bũrũri, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩiga mĩcinga thĩ tũthungũkĩrĩirio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ mangĩenda kuga ta Uganda no yende kuga Uganda yũkĩte nginya Naivasha. Koguo jeshi ndĩngĩiga mĩcinga thĩ, ndĩkaige mĩcinga thĩ. Museveni auga ihinda rĩa kũgĩra Uganda nginya Naivasha nĩrĩakinya. In the same way, ndagĩtarĩ ndagĩrĩirwo kũiga stethoscope yake thĩ, tandũ amĩigĩte thĩ nĩ kũhatarisha health ya bũrũri, which is equally risky. Nĩkuo kwendwo kondorio kũgĩe na maũndũ na mawatho mekũgathĩkwo magũtigĩrĩra mũcara wa ndagĩtarĩ nĩ mũrore kũna, nake nĩ mũthing'ĩrĩrie nĩ watho atĩ ndangĩiga mũrothĩ, tandũ rĩrĩa gwĩka ũguo bũrũri mũgima nĩ ũkũmĩra. Yes. Okay, thank you. No, tũkĩara gũcicia funding ĩno ya university na tũgĩthiĩ na mbere no twendwo nayo ikie mũho waku kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, tugakwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ndĩna thendi ciringi no ikinya nginya 500. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria hinya *317# ũtũme gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe tu harĩ icio ithano ũkuona hau, na no wĩhotanĩre mbeca iria na cingĩingĩha mũno ikinye 500. Nĩ kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, na ũgũcagũra box ĩmwe tondũ ndĩna box ithano hau, na no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka gĩa ciringi 500. O box ĩna mbia, gũkũringana na nĩ box ĩrĩkũ ũgũkorwo ũgĩkĩhingũra kana ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩcagũra. Reke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ NCBA. NCBA nĩ bengi yaku na nĩ maraheana solutions kana kĩhonia kĩa mwanya kĩa maũndũ matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ andũ na biacara nĩ makorwo magĩkorwo ũrĩa kwagĩrĩire, andũ makahonokia mbeca ciao na magathiĩ na mbere kĩmũtũrĩre. NCBA nĩ mũciĩ wa asset financing, no makũnengererie makũhe ngari
no makuhe mbeca ugure equipment kana indo cia itiganite thini wa mathibitari ona undu umwe na indo cia urimi gatagati ka indo ingi itiganite. Na riu bengi ya NCBA ni iraheana waiver ya mbeca ciao cia o mweri cia maintenance ino iri njira njeru iretwo no monthly fee banking, na era ino ni ya guteithiriria kuhonokia mbeca ciaku makiria na bengi ino ya NCBA. Bengi ya NCBA ni makoretwo ni marahingurire honge njeru kule mwena wa Githunguri town hakuhi na K Unity, na kule Limuru town Mobi House hakuhi na Farmers Choice Shop ni ukumakora ko. No mali kwitukira 0711 056 444 0711 056 444 kana utume email kuri at ncbagroup.co.com and kana umacerere thini wa rurenda-ini rwao nwa ncbagroup.com. ni NCBA aria mokite gutigirira ati ni makuhuthiria maundu na ni makunengereria njira njega ya gukorwo gitongia kana ugikuria kimuturire we na biashara yako. Tugithii na mbere Muthuri Alex Mwathi. Yes. Orwigie funding ino ya Arutwo university ino gukorwo irehete wari mwari muno no ko minister na ni teething problems na ndigwa mundu gwitwo Kim agitucokia na thutha na ni atucokagia na thutha muno matuko maria ringi o mathomaga na uria mahego mbeca ici gutari na hinya na gutari na wira muritu warutagwo niki kiratuma maundu moneke ta maritu harita riri. Wa mbere njuge kiundu giothe gikieru ni ikona maundu gikona teething na especially kiundu tariu kiu maracenjirie undu haratuika ni ha kuonekana hena kiundu twita na ithu subjective ya gucagura to ciana ni ciurie netha cikirwo band ira cigwikirwo 1 2 3 4 na no mwaka akorwo na kiuria he mwana wi robo na ndui ni kwe wida witagwo ruito na kuria muhuro view mwana ucio gikamenya uria ko apply nigetha amenye ni ekirwo band is a big challenge na ndirigo guo itoi because I know 2 students they are orphans na system yo mati uria eguthie they haven't gotten their letters ya kugate ni maheo kiria ni maheo uguo yu dahe na issue example issue igiriri ujo no hi Kimani hi moro andu mekite ati they are more informed no ni kundu kuingi muno ona haicinya hi mwana utaramenya their rights riu kuonania a change no makado maigwe ina hinya nigetha meke ati mamenyitirire na ni njugite maita maingi undu uria thigai gwikwo ni gutiga gu complicate maundu make maundu simple ni undu waki nigetha wa make maundu simple ona mundu ku apply ni simple na gutikugia groove inya ithano cia andu marorete mbeca cia githomo uria makuria to tado ni twakinyi handu ru tutimakaga uhoro wa uri ungi nikio rona Kuppet matira makati ciana irathi wika kigerio even mena conciliator to thikaide makireire na mahire conciliator ukona matira maka still so what will happen wacha tu asifanye mtihani kwani iko nini githomo ni giokire na system yariho tugithoma riu gicoka na thutha na twagirwo ko to improve the system yo tikumihotomia system yari very simple ni tukarihagirwo capitation thukuru ciari basically almost free no twakirihaga taruta boarding fee na kiuguo na ciari clear ni kiurariha warikia form 6 waigira university mwana wothe ni aheagwo ni arihagirwo university but as a form of a loan na niyo yari help ya mbere ya runi rwa ciana cia cukuru ciothe nigetha wathi wandikwo wira ni gutwanjie gwika atia kuriha mbeca icio na hari automatic na tariu ona teknolojia iko bundu gwitwo maina ri ni nene muno to riu ri tondu mwana wothe urathi university ri ena KRA pin ni mundu ugu connect KRA pin iyo na runi ure mwana areka atia araheo nigetha utige ku band ciana na he mundu urekire ithabu gucia ni Martha Koome kana Wetangula wiki ino ni akie ithabu arona basari here no president basari here uri governors
basari iheanagwo ni MP basari iheanagwo ni mundu gwitwo MCA watara-inĩ icio ciothe rĩ is 306 billion shillings mwaka ũyũ rĩ milioni 300 reke ngũteithie nĩgetha ũcione na mũthikĩria cione nĩ mbeca cigana mbeca iria iraheo counties mwaka ũyũ rĩ 47 counties nĩ billion 380 meaning tofauti ya basari ĩyo rĩ mwaka mũgima gata difference ya basari kiria mbeca iria heo county ciothe 47 of them rĩ mawĩra marĩa mothe meho ma agriculture ma kũrĩ handũ ma industry ma andũ ciothe na kũrĩha mĩcara ya andũ acio thĩ nĩ 380 mbeca icio iraneo Kimani na Maina na ũrĩa ũngĩ nĩgetha athiĩ akahe ciana I don't know why nĩ 306 billion kũu nĩ cigana-inĩ meaning mbeca icio ingĩkĩrwo hamwe ituĩke rĩu cukuru nĩ ciĩkĩrwo instead ya gũtaraga igatarwo ciana iria ciĩkuo na of course no igwa kwĩna mahenio na gwĩ cukuru itarĩ ho hega cukuru konagio na gũkũ konagio marigati ati no kĩbau kĩho na gũtirĩ cukuru na ina ciana tondũ kwĩna role ya ciana na nĩ registered iheanagwo according to those children ikaheo mwana wothe in this country you stop the complication comment ũroragia ciũria icio na koria nĩ ciakici ciothe nĩ ciakici uragaira Kimani ayane ukaheana na no meru wamuhe milioni 1 agane agathondeka obici ĩrĩa ĩtũmagira 400 koguo 400 makamba makarĩa nĩgetha iheanwo 600 why you giving him kutagicitwara cukuru directly na no gwaciari magũkĩendwo kĩmarĩhĩra school fees tarugire aciari school fees ona boarding kuria kwina boarding facilities no mahe as the same amount ya boarding nigetha agikocia ni makwenda mo ona nitwekaga uguo tari nituragia aciari riu ri nitwenda gwikira uciana magoka makena mao magetikira gĩcia kuruta na tikufuzo mareka atia marafuzwo merutire icio there is an easier way to do it Kimani mugo gatire na ngeno na ninywe mwathomire ati if it is working I change it don't touch it then orake fix kido karuta wera niki it wasn't working by the way why do you ninyendete go criticize niki twambere hindi ya muthuriti Alex Mwathi reke njuke hau ninyendete go criticize thirikari na ninyendete kwaria ma tondu mani wega tukura umane ati ni turonete KU ikirwo ni insolvent makana maheni ni twaretwo KU ni insolvent igatoni no ni atwikire insolvent mo university ni atwikite insolvent ni kuga university issue ko ni kambuni ni ngirahigitwo ni undu wa kuhara koguo public university ciothe iria ratigitwo na mathina etare insolvent ni University of Nairobi JKUAT ni rekiritwo kirathi kiu university ici ciothe ni irakinyite handu igatuika ciothe ni ciatuika insolvent uguo ni kuga ko ni kambuni ni tuhinge twire andu kwa heri twakinya hau wera no wekate wathira. Now can you imagine university cia thirikari tuikite insolvent? It means so far ni twari na boom tukiuma boom tugiuka help ire ithu twathoma nayo and I can tell you very well ithu twari haga school fees ya 32 mwaka mugima 32,000 only na 32 icio ni twaheagwo help ni ndaheagwo help ya 50 meaning ndare hagirwo thukuru na ngaheo mbeca cia upkeep in fact ngiuma muciĩ ndatigaga ndahe maitũ 5,000 ngacoka ngaingĩra ki athomithagia arĩa anini methu and it was working then. Do you know why it was working? Ngĩingĩra gwĩka BCom KU rĩ twetĩtwo tũrĩ andũ 100 meri tũgĩkinya kĩrathi twarĩ andũ 1,000 no andũ 800 maumire kũ? Program ya kerĩ yetagwo self sponsored students. Now self sponsored students yarutaga wĩra atĩrĩrĩ minimum entry ya university ni C+. Mundu wothe wina C+ ni aqualified kuingira university gwika course cia university ni moge kuigana no thirikari tandu ni werago sponsor ithuĩ tweritwo no nginya oge A- niguo tugeke BCom koguo ithuĩ twatũire twikitie maguru mai-ini tuthomaga day school ugistruggle tandu ni urenda gugeka gugatuika wakiri kana ni urenda gugatuika mundu wa mathabu niguo oge A-. We did it
no na wale aciari ao mangĩahotire kũmarĩhĩra rĩ makarĩhĩrwo magoka makahota gũ-compensate thirikari ona yaga gũtũma mbeca njiganu rĩ university na ciana ingĩ nyingĩ cirĩhire direct na yagĩa mbeca ya gũthiĩ na mbere. Then Matiang'i happened. Matiang'i ũkaikarĩra gĩthomo arehe reformu gwatuĩka andũ arĩa othe na Uhuru happened. Uhuru create university itarĩ ithabu. Murang'a magĩa university, Kiaku Meru magĩa university, Chuka magĩa university, Embu magĩa university, Kirinyaga magĩa university, gũtirĩ kũndũ gũtanagĩa university. Hakuhĩ every county has 2 or 3 universities now. Tene ciarĩ ta mũgwanja. Then means intake ĩrĩa ĩroyagwo ciana nyinyi rĩ nĩ ĩkatĩa makĩanjia kuoya ciana ciothe cina C+ and above. Thirikari nĩ wa ciana ciothe cina C+. Ngina arĩa merĩhagĩra maga sustain university rĩ nĩ maingĩra through sponsorship ya thirikari ĩrĩa ĩna mbeca itaraigana. What happens? University nĩ ciaga mbia tondũ self sponsored nĩyo yamatũirie. System ĩra collapse rio rĩmwe once. Wanyita? Okay. Na ya collapse rĩ thirikari no nginya ngĩrecirie tũke na funding mwana ahote gũthoma na university ĩgĩe mbeca njiganu tondũ citiĩkĩhingwo na nĩ ciathondekirwo. Right? Na tutiuga ningĩ tũikũrũkie C atĩ nĩguo arĩa mena between C+ na C makĩingĩraga university na kwĩrĩhĩria na kwĩrĩhĩra wene. So thirikari iroka na model ya gũ-sustain university and at the same time ya gũtigĩra mwana nĩ ekatea nĩ athoma marongerera funding one kũrĩ university. Kothi ĩrĩa niĩ ndarĩhaga ngiri 30 rĩ mũndũ ũrĩa ũramĩkwo mũthĩ ararĩha ngiri 250,000 mwaka mũgima. No thirikari ĩkarealize ĩkauga atĩrĩ nĩ kũrĩ mwana ta Kĩmani umĩte gwa single mother kana ithe nĩ akuire na matirĩ na ũhoti ũcio nĩ tũmũige band 2 athiĩ akarĩha 90%. Thirikari through government funding na roni rwa HELB ikinyie 90% na kĩarĩhe 10%. Nĩ kũrĩ ũrĩa toto orphan ona angĩkwate ndarĩ ucio nake akerwo right thirikari nĩ kũrĩha 95 na wetha 5%. Icoke thirikari ndũkariganĩrwo nĩ ĩrahe mwana ũyũ upkeep ya 60,000. Badi ya kerĩ makaheo upkeep ya 55. Badi ya gatatũ ya kana na gatano makaheo upkeep. Badi ya gatatũ makaheo 50, badi ya kana na gatano matiraheo upkeep. The assumption is no mahota gwĩka atĩa kwĩrĩhĩra ciana ciothe itiganaine. Okay, ũngĩatũririe nĩ tũngĩaugire atĩrĩrĩ ithuĩ twathoma ithuothe tũrutagĩra thirikari wĩra koguo kũrĩa umĩte wĩ ta mwana it doesn't matter. Tondũ niĩ ngũgĩũka gũtuĩka ndagĩtarĩ o ta mwana ũrĩa wa mũthĩni egũka gwĩka kĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ na tondũ ithuothe tuoka gũkũria bũrũri-rĩ then it doesn't matter kuga twĩrĩhĩre. Barangĩ nĩ wĩũragia atĩrĩrĩ mbeca ciaga kũigana twĩke atĩa na Kĩmani-rĩ twarwa statistics ciake eno hoti no hote gũteithĩrĩria mũriũ na tũbeca tũnini nake twarwa bwana Mwathi-rĩ statistically ndarĩ no hoti ndangĩhota. No nginya tũhe andũ aya funding ĩiganaine tũngĩra Kĩmani atĩrĩrĩ tondũ wĩna ũhoti mũnini-rĩ wĩhongere ya tũnini tũkũrĩhĩre 80% na ũrĩhĩre 20%. Perfect formula in my opinion. Thĩna wayo nĩ atĩ nĩ rita rĩa mbere kũgerio. Right? No toguo bwana Mwathi uga information is scanty. Andũ othe matirĩ na information ĩrĩa niĩ ndĩ nayo because I guided my brother akĩ-apply ngĩmwĩra we maitũguo hau niĩ ndirĩ maitũguo ndikĩrĩa ndĩrakĩo ti kĩaũ ti gĩaku we ũthiĩ ũihũrie we wa single mother which is true na maitũguo ena mĩaka 40 akirie gũkinyia 70 na ndarĩ kĩndũ gĩake ona nĩ ndĩmwethagĩra gĩa kũrĩa niĩ ndũkanjikie ha njambera heo band 2 right nĩ njũĩ mũrata we ofa nũraheirwo band 1 nona nĩ njũĩ arata ake ingĩ nginya ũngĩ marathiĩ gũikara nake maratũmirwo Meru araheirwo band 2. Now nĩ wega tuge atĩrĩrĩ andũ arĩa maihũririe arĩa magĩire C+ and above nĩ andũ 2,100 201,000 right 200,000 memwe sorry acio nĩo magĩire C+ and above arĩa thirikari iratwara university na banding icio ũrona out of which andũ 150 nĩo maihũririe
ku request mafando tondu ringi angi mundu kothi ria twende kwenda guthie we kwenda guthie gutuika nurse ni akwirihira KMTC. Then no tuuria atiriri hari andu aigana ngiri igana ria 50 ri I would want to get statistics no me tutige kumenereria kindu kiuru ni undu wa outliers to maundu tunini tungi correctwo. Hari andu ngiri igana ria 50 ri ni andu igana ma complainete ati ni mekitwo wrong banding. Okay. Mwite nyumba cia mohoro ri no wega njurie kiuria giki ri have you conducted the research muthie matura-ini muigue hari andu ngiri igana ria 50 ri ni andu ngiri kana ni andu 500 kana ni andu ngiri 80 mekiritwo wrong banding. And then no wega gina kuria atiriri andu aya mekiritwo wrong banding tando ni twi andu mekiritwo wrong banding na ni twi andu mekiritwo right banding. Now undu uri wa bata ti guteaniria kindu ni undu wa tumathina tunini twakio ni kuyuria na no turie thirikari ni kwendwo guconduct onayo this research ne menye thina wa banding ici niki kiratuma ciana cia iria iragirirwo ko ci band 1 and band 2 cikore ci band 3 and band 4 na 5 niguo rita ringi rikirorwo ri no na ma extend period ino gukorwo na appeal mwana ora onire mwana wagirwo gukorwo band 2 na raikirio band 5 appeal na heane fresh reasons cia gutuma acokio ki band 2 niguo ndagacererwo guthie ki but in actual sense this is a wonderful model. Irabatara support itu nirabatara kurorwo wega na thirikari na implement o hatari bottlenecks ici turona. Muthuriti Alex Mwathi mundu no oria kiurio ke muthuriti Kimani oria tondu nie hwetha nyumite gwa thini kana gwa itonga ndathie thibitari ko ni Kenyatta ngarigita ndikorio we wari kwa itonga kana kwa thini na mundu no oria atiri niki kiratuma tugie na classes cia andu onoko ni mathomo tukagia na itonga na thini nigetha tuke na band ici na nogo twari thini wa campaign ni kwari ociari cia itonga na thini mutugo uyu ni mwega tuke progress na guo ni tondu tariu kuri andu ingi makwa ona ikoni andu itukumi mate guthoma ni tondu gwikirwo wrong banding maga guthoma ni tondu wake. My view ni very simple. Mundu wothe wi cukuru nginya arikie first degree citizen ya Kenya na tondu twi bururi witu tutiagirirwo kugayukania andu toirwo kuma treat the same. Nitwekirire nitwaheyanaga history ka maundu ma uria yanjirie ire ya mbere ire twarihagirwo nigetha icoke ino ire yari ya boom icoke yuke ino ya help ciothe ciagirirwo gutanya gusupport mwana othe wa Kenya wi cukuru to an extent ati no twote ku afford ciana ni very simple ciana cia primary citiagirwo kuriha na most of the times tumenye ciana cia primary twike like the Americans have done na cukuru ni jakeru ni jiganu ciana cia primary ko cie day school ko kindu kiria gia kurihira ni infrastructure na kuriha ki na kuriha arimu wathie secondary na cia day school ru arimu na whatever cukuru ciothe ciagirwo kurihirwo tondu twina statistics ya all the schools tweherie that ati kwina imwe kana igiri icio tuheagwo cia itari ho na ni irarihirwo kwina audit system cia audit nigetha cukuru ciothe imenyo ko mwana igira secondary school ni arihirwo school fees yothe mwana aigira university ni ni cigana iraigira ti ngano cia marimu is 200,000 paia kogo atara miaka mugwanja ira university miaka on average ni ciana ngiri mana na cia university. How much is it cia kumarihira arimu kumarihira infrastructure kumarihira nyamucio ingi ciothe wa marihira ciothe ri but at university mitue mandatory ikonito yari hau kavere ni urarihirwo no ni roni uraiyuria mwana wothe ni aheo the same gutiro randana wa mugongo don't punish mundu warutire wira agisheria kindu giake don't punish him mu treat the same
It's very simple. Eheria maundu ma, because what happens, wajia wekira bans na nyamu ciaku grade ya do. Ona kantita ya Kenya, ni wahingura njira cia corruption. To ni njue gwi ciana nyingi ci band 1 gwicio no maraho nyingi. Kwina ciana ci band 1 na maithe ni PSS. To ni ma corrupt the system. Pack it, eheria system ya gwika atia ya corrupt maundu. Na njuge o university cia Kenya cia struggle muno ti ciana kuingiha. Ni mismanagement. Very simple. Kenyatta University ya Kenyatta University ni university ya thirikari ya Kenya. Ni mahingura campus Githumo. Ni mahingura campus Mombatha. Ni mahingura campus Kigali. Na university ya thirikari ya Kenya. You can't do that. Toro iko thirikari nera kuhingura university Mombatha ri. Create a university in Mombasa. Na kwa university Mombatha. Mombatha is very interesting. One circle ni hari na JKUAT, ni hari na Kenyatta University, ni hari na Nairobi University, ni hari na Tuku. Mahigurete ke branches in Mombasa City. What kind of nonsense is that? To funding ya university should they mako treasury. Kotagithondeka university mwe Mombatha. Na ikoro as big as you want. Na uno originally yari the idea totwaina Kenyatta na yari arimu. Remember when Nairobi University yari ya engineering na whatever igithie JKUAT ni Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ya igurito ya ku handle agriculture and technology. When we started expanding the everything, how no horo areheire thina na how no insolvency ya ajirie gate University ya Kenyatta mena ginya thibitari ni majia a medical whatever, as opposed to thirikari gwiciria atiriri handu Kenyatta ajie medical ito ni ya thirikari, is a property ya thirikari. Just another medical university ire tiga irute wira wayo uhingure ngiha iri kuruta wira ucio. It doesn't have to be together. Tugihatiria muno Ni hau niho hokeire insolvency icio cia university. Pure mismanagement. Moi University was mismanaged to the worst level that can be. Ciana ni cigananio ciothe gutiri wana na mugorgo. Give them funding. All of them. Tukiri hurugi mismanagement Kimani. Sometimes muru ano a question ginya wirore rutako mu university ni maya. Ndatoru taru ukungiona raigwa ni kuharu raigwa ngia ona matigotha kwirugamia. Yani gutiri undu ungi mangihota gwiciria outside the box. Mena mugunda wa heka ta 50 kana igana rimwe. Na ni ona makiria ona 3,000 acres. Imagine na docio ni mekurira thina, the whole university ni kurira thina. Then gwiciria ni kwagite gwiciria beyond the box. Tuta kupanish aruto le mrado. Kindu kia mbere ri thirikari nä irä kä ndå gä tagwo bureaucracy. Engineer no akwire is worked with the government, he knows. Bureaucracy ya thirikari nä kuga Kenyatta University no ikorwo na mugunda ika 800 no ti wayo wa thirikari. Ene use mungenda mutingetha private investor kia kombore mugunda ucio mutagereire a rigorous process ya thirikari tando thirikari no nginya audit. By the way, gina anduka mutingikomborithia university mutetete gina value space amwere rent ni bia cigana mucoke muture mwethaga mundu ukamuhe mbeca ingi itara make sense tando value ne ugire mwena machine cigana ona angikona no nginya mucikomborithie mundu mwetagie 200,000. In actual sense mundu uria urakombora aramuhe offer ingi ya 75 mugutona na machine cia koyaga rukungu ni undu wa process ya thirikari na ndungiuria university tando thirikari ikaga uguo niguo kugeria kugitira ndukaia indo cia thirikari. So that is why kwena bureaucracy maundu mangi ni normal na ni expected, but at the same time no wega kuga kiria kiarutaga wira 1970 gitingiruta wira umuthi. Thaici turachana out 1 million students aria mararikia form 4 mathiete universities. Now itanya riria riari hwate ingatoni ne kahota ati JKUAT wika ne kahota kuhando students yothe agriculture na technology ri umuthe ndingihota ndiri na that capacity na nokyo kune kiuria tiriri tando tweka mathabu maitu ni twina ciana makiria
magiri 6 cira apply kuma Rift Valley ri kai tutangithie na ikuru twanjie ka university kange hau wi niguo andu aria maumite Rift Valley handu hagutinda magioka hathi kamathiko. That was the information. KU make statistics cio makena na atiriri twina ciana ngiri 5 irenda ku apply kuma coast ciuke guthomagira guku ni tuthie coast tuige ka institution kanini niguo ciana icio tuhote gutapu nyinga ingi cithiage ku niguo tugakiona mbeca cia gu support program citu maroro ngoro ni Kericho ri makona Kericho ri tutingiaga andu kuma 800 mara apply kuma Kericho moke ku imakoria Bomet na iria ingi ithungukiriirie tungihingura campus Kericho what will happen right nigwetekane na engineer ati nyamu ya opening ya branches yagirirwo gukorwo coordinated ni thirikari niguo KU ya hingura Kericho jaiku ati ikerwo tiga guthi kuhingura Kericho na inyuĩ KU mutigathi kuhingura Eldoret reke nayo jaiku ati ikete niguo tandu ri wakoraga na ikuru ugakora na ikuru igatonie na branch na mena ingi hau Njoro na ni nyumba magurite na magaka kana makagura jaiku ati na branch KU na branch University of Nairobi na branch mweciritie ndi lucrative mugakora andu manjia na kwina college makiria magibao private. What happens, you realize you are lucrative mundu mwage kinya wa mbere kuiga campus mwakinya 5 ri 3 no nginya marehinga na tandu mwahinga ri ni mwa trap mbeca cia thirikari through campus itari na wira na ni mwa andikite andu ni undu wa anticipation ya andu aria mukuona na mutiefuta tandu kwi mawatho mugekora mwina cash trap. It happens. Na maundu macio ni mangiagirireirio kone kwari na coordinated plan ya uria branches ikuhingurwo ya guthii gikuraga uria andu marathii magikuraga na gufandi gwa thirikari kunjira ndita Kimani ndina mbeca ndihetu mbeca tuingaingiri ti uru tandu tugire thirikari ndiriigania mbeca cia kuhota kuhingia mabata mothe ma thirikari na tandu gutiri mwana utagirirwo guthoma kwao kuri kindu kana gutariri kwira aria mena kio macangire kindu kinini hari mucango-ini wa thirikari ri na aria matari makwirwo murigo ni thirikari ti mahitia undu uria wagirirwo gwikika ni gutigirira ati itua riu nirio riraruta wira gutiri Kimani wina mbia ugwika ungumania mwana wake akwirwo murigo ni thirikari na no hota kumukua gukua murigo ucio ni undu wena access ya maundu maria reka ate kugo macio nimo maundu tureta bottleneck na tucietaga teething programs cia teething problems cia process cia programs injeru iria ciagirirwo gwika ate na with time tugithie mwaka wa keri wa gatatu andu othe magakorwo maria kenu ona help ikiambiriria ndina mayari na migomo yari na mathina andu ni mehererio chapati andu ni mekate but eventually ithuĩ tugiuka twakorire system ira flow wega na twari andu akenu tugithoma. Thank you. No reke tutikire nigetha tugicokereria nae murori no wike muhwa waku no tucoke na ndumiriri igire ithatu iguru rigie mwandana waku tugiuka tuguthie mwe kwa mwe nginya kuria AU kamiti ni thondeke na maundu ni mahariririe ndiramenya riu woni ni atia ni tondu kuratuika nake Raila riu ni akiehereria uteti completely augire ni agutone down ni aguthie kahora no ni araugire ni kiama ndirarekia ni ndio mutongoria wa Azimio. Okay, goka na mbeca kwithukira star 317 hash ikira gatakata ka ciringi 70,000 na ucagure box imwe hari cio 5 nigetha ngunengererie 500,000 ni star 317 hash ikira gatakata ka ciringi 70,000 cagura box imwe tondu na 5 na o box A na kindu na no ukore na nginya 500,000 tugicokereria ndugathie kurayo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Your entertainment is always on with DSTV Stream. Anywhere, it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's
all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream on anywhere. Benki ya NCBA imeimarisha huduma zake na kuwezesha Wakenya kujiendeleza katika sehemu mbalimbali. Jumatatu hii, jiunge na kikosi cha Kameme FM, Gatonye wa Mbogwa na Muthee Kiengei asubuhi katika branch ya Githunguri. Kisha tuungane na kikosi cha Kwegangara, Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita katika branch ya Limuru kuanzia saa 8. Itakuwa ni siku ya kujumuika na Kameme FM. Tujielimishe mengi kuhusu huduma mpya za NCBA Bank. NCBA Bank, utatumbuizwa na wanazangalewa na Mburu wa Wanja. NCBA Bank, go for it. Thank you. Gatho cia mwanya ni twacokereria ni gutiri haturathi na mbere na gukiaria ici iragituhutia muno makiria ici irahutia bururi tondu aikona ni ndiragithoma ni ati muru wa maitu akorwe thukuru aikona kiri thukuru hena kanefiu ke hau kana kanis ndiratanya kaingire yona kana wa muhaka na ndukiu ni akiragirio riu ri tugithi na mbere na nigetha tucoke na ici cia uteti na maundu megi utongoria areke nguririkane ni na mbeca na nĩngwamba gũkũnenga cio na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti wĩna kĩndũ mondo na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe mũhotani witũ Ikire Kariri egwĩtwo aretwo Lazaro Kĩhonge namba yake ĩrigĩte na 621 Kĩhonge Kĩhonge wakĩrwo atĩa nĩ kwega mũno no ugagĩrwo gũgĩthoma ini tondũ wa gwĩtwo Lazaro rĩu atete no ugagĩrwo thukuru rĩu rĩ tondũ haka rĩmbo tũinaga Lazaro arĩ atiaga gũtwara leta nginya mũtĩ andũ akĩhongereta ũgĩthoragio mũtĩ wĩkũ rĩu no me rĩu rĩtia kĩgiriri ingĩthome rĩu mũndũ gwĩtwo Simon tahe mũgambo tondũ ndiramũiguaga rĩu rĩ wanjĩra mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Ngoigwa Ngoigwa ya Thika ni ndamiona yes na kũu nakuo ti kũru gũkũrĩte gũkũrĩte mũno gũkũ kwĩna mbia ikoria mũno no kwĩna cio aya nĩ box ĩrĩkũ wacagũra ni ndigũcagũra box namba ĩmwe okay na gakĩgĩra 270 oho box yo ndĩakĩhe ngiri igana rĩa 30 nice one ngiri igana rĩa 30 ya 30 au wĩ mbere makiria rĩu nĩkĩ ũngĩenda gwĩka na mbeca icio rĩu ni nyendagia indo cia thitima electrical and electronics rĩu toga stoko gũkĩongerera nĩ takĩ no ũndũ ũngĩ tũgeithanĩrie kũu Ngoigwa mũno no gĩthi na ageni nĩngũmageithia asante thank you ũcio gwĩtwo Kĩhonge amwĩta Lazaro no agwĩtĩka no ti wa matukũ macio reke tũcokererie thĩinĩ wa studio mũthuri ti Alex Mwathi ciaca ũrona ithiĩte atĩa ciaca no ireruga ciaca ititicenjagia I told you Moini atũthondekeire cartel 2002 na akĩmaiga positions rĩu metua me mwena ũyũ no me hamwe at the end of the day rĩu nginya ĩrĩa tũkahota kũ-break cartel ũyũ maũndũ matigacenjia politically ya tongoria nĩ ga cartel you know cartel nĩ ro makontrol maũndũ no me hamwe na makona ungumania mũingĩ mũno in the process tondũ rĩu 2007